Na bothi wa irio bururi-ini wa Gikuyu, Mugikuyu ni ari mutana makiria hari mugendi na aruna ake, na uguo kuona hindi iyo ya tene aingi mathiaga maguru na mundu ari thabari-ini ni ahutaga hari haria ikumbi ria mugendi riigitwo, na haha niho mwihitukiri aikaraga guka gukora irio ta mataha, ucuru na marigu maria angiakorire ikumbi-ini riri akaria akithumuraga. Ikumbi riu riaigagwo ni atumia aria me guku, tondu atumia a guku a Gikuyu mari athiki muno na mari atana, na ni maiguite uhoro wa thamaki muno na ni mamaheaga gitio. Amwe aria moikaine mageragira ikumbi-ini riri ni muthamaki wa ruriri rwa Gikuyu wa hindi iyo wetagwo Karuri wa Gakure, waumaga metumi ndigi maguru kana Murang'a, na uguo ni aceragira macibu maria mari Ngumo guku, na arikia kumacerera ni hari muti wa mukurwe uria wari makinya manini o kuma ikumbi-ini riri gucirira megie ruriri. Na guku kwari mundu ngwetagwo ari Paramount Chief atagwo Koinange, uri mana kuri ari okaga akahuruka muti-ini uriku, so riitwa Karuri riaumire riitwa Karuri wa Gakure. Ahurukaga hau akaheana kirira, akaria na athuri na akaria na cibu wa ituura riri. Miti ino yeri ndiuikaine uria wa mihandire no gugiciririo iri na makiria ma miaka 100 na gukorwo ho kwa miti ino guku gugituma kugie igweta rinene na kuhe matura maya meri maritwa mamo, na ningi gutire ugeragia gutema miti ino. Aikari makiuga miti ino iri ni irangagira ni gukorwo ni kuri na njuki ciakite miatu thiini wayo na wanageria gutema ona ngambute. Gutire mundu uka kunango haha kana koiga ni gwika atia ni akutema tigara magitemia ni undu wa power ni undu wa miaki ino no na makihurwo ni njuki maciruka guku iguru makagwa. Ritana ria mbeu njithi ni gwakwo gwa session ya gutugiria unduire gatagati ka matura maya meri niguo mahote kuiga na guthomithia kirira giothe kia Ugikuyu. Mundu urenda kumenya kirira gitu, mundu urenda kumenya kinya uhoro wa unduire kinya bururi-ini witu kana imete nja wa bururi, kungigia na cultural center na athuri aria meku a Ugikuyu nao maheo ha kuhuruka na gutuhe kirira. Tunyitane handu haha hathondekwo wega undu hangikorwo hakirugwo irio cia Ugikuyu ta mataha. Muti uyu wa mununga uria uri gatagati ka tauni ya Banana nirio riari ikumbi ria Mugikuyu na rietagwo ikumbi ria mugendi, haria haigagwo irio itiganite na mugendi akihituka akaria kiria ekwenda, na uguo maita maingi hakoragwo hari marigu meru, undu uria watumire muitariani uria wathondekaga barabara ino kwiranira haria ari na marigu macio, akiuga ari Banana Hills na riitwa Banana rikianjiriria hau. Ngiripotera Inooro TV kuma ituura-ini ria Banana kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.